Maria tukuhariirie thiini wa Ndurumeni ne orutogethi kuhurokia maito atare na kiogo thutha wa thiko 67 Julia Muthoni guthikwa atare mutwe thutha wake kuragwo mieri iri mihituku. When I wrote a letter on Thursday, EACC is only a few meters from my office. By Monday, the letter had not arrived. Minister wogi mwamwire gwitetera ugumuneini wa KEMSA akiuga niwe urauburanirie. The Kenya Universities and Colleges Central Placement Service will publish the total fees details of all programs in universities, colleges, national polytechnics. Ministry ya githomo kuhingurira arutwo aria mekire KCSE mieke mathure university na college. Na Minister Kindiki guthorima mugururio wa mboto cio giteri miene itiganite ya Laikipia. Mubunge oikaine ta Kimani Kuria ni mubunge wa mwana wa Molo na nowe chairman wa kamite ya bunge ya kigina na ufangi neo Finance and Planning Committee. Mwemoni to thiini wa Ndurumeni muthenya wa muthe tukiriria ndereti rirathi na mbere gukinya haha no ndereti ndikiritwo watho thutha wa kwarĩrĩrio kuria bunge tugitereta ciĩgiĩ magoti marĩa mendekithĩtio nĩ thirikari ya Kenya Kwanza gĩtongoria nĩ President William Ruto. No twarĩrie kũhĩtũkĩra namba itũ ya ndũmĩrĩri 2288 kana nginya gathoni wa njehia mũriki wa Mũcoki nĩ tũkĩrongoreria ciũria cianyu gĩtagwo mũriki wa Mũcoki. Ngatho cia mwanya nĩ kũnyitana ithuĩ tũrĩ hamwe na Njoki Chege ale mumemerekia witũ na rũthiomi rũtaũri na njĩra ya ciĩko. Na niĩ njĩtagwo Gathoni wa Njehia na tukiambĩrĩria mohoro maitũ tũkwambĩrĩria na riboti ya kĩeha kuma kũrĩa kaunti-inĩ ya Nyĩrĩ kũrĩa nĩ kuma na kĩeha kuma itũra-inĩ rĩa Meiri thĩinĩ wa ward ya Mũkũrũ-inĩ ya gatagatĩ kaunti-inĩ ĩyo ya Nyĩrĩ hĩndĩ ya igongona rĩa mathiko ma Julia Muthoni Ngũnjiri ũrĩa mwĩrĩ wake ũthikirwo ũtarĩ na mũtwe. Julia oragirwo thikũ 67 hĩtũku na arĩa mamũragire magĩthara na mũtwe wake. Hĩndĩ ya mathiko macio rũhonge rwa ũgitĩri nĩ rũkĩrĩirwo na njĩra nene kuona gũtirĩ mwĩkũĩrwo ũrĩ wa ikĩongono matukũ macio mothe. Martin Munene nĩ watũhingũrĩra mohoro maitũ na riboti ĩno ya kĩeha. Itu ria kĩeha nĩ rĩgũmĩire mũingĩ wa itũra rĩa Meiri Mũkũrũ-inĩ kaunti ya Nyĩrĩ hĩndĩ ya mathiko ma mũtumia wa mĩaka 85 ũrĩa ũthikĩtwo thutha wa mwĩrĩ wake kũigwo mocarĩ thikũ 67. nĩ ũru tũgethi kũhurokia maitũ atarĩ na kĩogo thutha wa thikũ 67. Safiri salama msalimu Maulana tutaonana baadaye oh safiri. Andũ a family ya Julia nĩ mokĩrĩire borithi nĩ ũndũ wa kĩrĩa maugĩte nĩ kwaga kũrũmbũiyo nginya marakinya gũthika nyina wao atarĩ na mũtwe. Kũndũ gũkoretwo na thirikari mũciĩ tũtũrĩtie hamahaha na twathi gũkomia maitũ ũtarĩ mũtwe na tũtoĩ kana nĩ gĩkoneka na tũtoĩ kĩhoto gĩake. Ndonire nĩ acereirwo nĩ gũkĩra na rĩrĩa athire gũkĩrio nĩrĩa akorirwo oragĩtwo ũrĩrĩ-inĩ wake na kũrengwo mũtwe. Mugĩte wendi wa ũndũ na hinga kuona mamũthika atarĩ mũgima nĩ ũndũ wa kuongerereka kwa marĩhi ma mocarĩ. Ihoya ritũ no twende maitũ ona twamũhurũkia tondũ twamũhurũkia nĩ ũndũ wa ngarama ĩrĩa tũkoretwo tũkĩgerera ta nyũmba. Thirikari ndĩgetĩkĩre gũkoma nĩ ũndũ wa gĩko gĩkĩ gĩkĩkĩte. Andũ a nyũmba magĩcakaya maitũ Muthoni ta mũtumia ũrendete andũ na mũndũ ũrarĩ mũtugani no makamenereria thirikari na mũno rũhonge rwa ũgitĩri kuona gũtirĩ mũndũ ũrĩ wa ikĩongono kumana na gĩko kĩu.
Andũ a family aratana andũ itura riri ona thutha wa guthika mwendwa wao marauga ngoro ciao citiganeire makiuria anyitite mirohonge-ini rwa ugitiri mareko kuona mathika mwendwa wao atari mugima. Handu-ini ha INooro TV de county-ini ya Nyeri, njitagwo Martin Munene. Gimono Martin wena ripoti yo tukire na mwihoko mushushi ni gucokwo ni uhuroko thutha wa ndeto yo kugina ko minister wa gima wa mwiri Susan Nahumicha ni ahithuritie uria mifango ya kurehe mogaruku ruhonge-ini rwa uguri no nyagia wa dawa KEMSA ikoretwo egetianirio ni maafitha anene thiini wa ministry ya gima wa mwiri aria meriga kurugamia wira. Nahumicha arauga ndahutanetie na uheani wa kandarathi ya shiringi bilioni 3.7 ya uguri wa neti cia malaria kuri kambuni itakinyaniirie ikiro undu uria uracungiriirie mwandiki mukaru ministry ya ugima wa mwiri niwe Josephine Mburu kufutwo wira. Ripoti ino tuhariirio ni Mwangi wa Maina. Thikũ igĩrĩ tu thutha wa President William Ruto kufuta wĩra mwandĩki mũkaru ministry ya ũgima wa mwĩrĩ Ndagĩtarĩ Josephine Mburu igũrũ rĩa kandarathi ya bilioni 3.7 ya kũgũra neti milioni 10 cia malaria iria irũgamĩrĩirwo nĩ rũhonge rwa kĩmabũrũri rwa Global Fund, Minister wa ũgima wa mwĩrĩ Susan Nahumicha augĩte ararĩ wa mbere kwandĩkĩra rũhonge rũu na kuga kũrĩ na mahĩtia thutha wa ihinda rĩa kũihũria kandarathi o kuongererwo na mũthemba wa neti gũcenjio nĩ Ndagĩtarĩ Josephine Mburu. Nahumicha arauga Mburu arafuataga mawatho maria arahetwo indi ndanagweta no mumuhei. And when I found out that there were instructions, I spoke to Global Fund personally and asked them what are the specifications of the nets, and they confirmed to me that we revert to the original specs. And I told the CEO to proceed with the instructions from Global Fund. Nahumicha arauga igeria riake rĩa kwenda uthuthuria utavanio ni EACC riria teaneirio akiuga irua riria andikire afitha murugamiriri wa EACC Twalibu Mbarak ni riahithirwo. That when I wrote a letter on Thursday, EACC is only a few meters from my office. By Monday, the letter had not arrived. But thankfully, Twalibu confirmed to me and said, Madam CS, you don't have to worry. I have already released my officers. And they're already at KEMSA doing their work. That is how determined I am. Nahumisha ongereire riritirita rĩa mbere mihango yake ya kurehe mogaruku ruhonge-ini rwa KEMSA riranywa kagera. My few days in office, I told the CEO KEMSA, my friend, from today, I want to see pre-qualification through an information management system. And she told me, Madam CEO, the PPOA Act does not allow us to do it. And it is too costly to do it. I told her, I know somebody who will do it for free. And when the person went to visit, the CEO was not present. Integrity Club, Visa Ocean School. Minister Nahumicha augĩte gũtigĩrĩra nĩ ahukia ungumania ministry ya ũgima wa mwĩrĩ nĩguo Akenya makinyĩrwo nĩ motungata ma ũgima wa mwĩrĩ ũrĩa kwagĩrĩire gũtarĩ kwaga ndawa na indo ingĩ iria irabatarania. Rũhonge rwa EACC nĩ rwambĩrĩirie ũthuthuria wĩgiĩ ũheani wa kandarathi ĩyo. We have received this report as the CS mentioned, and we are working on it. We have a whole investigative department that is going to look at where were the loopholes, what were the things that happened, who are the culpable people. Maya magithiaga na mbere rũhonge rwa EACC nĩ rũrekereirie riboti ya ungumania rũhonge-inĩ rwa ũgima wa mwĩrĩ. Riboti ĩrĩa yonanĩtie gĩcunjĩ kĩa 86 kĩa aruti a wĩra rũhonge-inĩ rwa ũgima wa mwĩrĩ na gĩcunjĩ kĩa 40 kĩa Kenya nĩ maiguithanĩirie ungumania ũgima-inĩ wa mwĩrĩ ũthiĩte na mbere na gwĩthegea. Arĩa maramũkĩra mahaki mũno nĩ aruti a wĩra kaunti, aruti a wĩra kaunti arĩa marĩ rũhonge-inĩ rwa ũgima wa mwĩrĩ hamwe na maabitha a thirikari nene. Imwe cia itũmi iria iracũngĩrĩria ungumania nĩ ũkoroku, mũcara mũnini, mwĩyendo, mathenya harĩ gũthingatithia watho hamwe na kuona gũtirĩ ũndũ ũrekwo thutha wa andũ kungumania. Minister wa ũgima wa mwĩrĩ Susan Nahumicha augĩte egwĩka ũrĩa wothe angĩhota kũng'ethanĩra na ungumania ministry-inĩ ĩno ya ũgima wa mwĩrĩ. Rĩrĩ augĩte nĩ arang'ethana na ũregani mũnene rũhonge-inĩ rwa KEMSA rũrĩa rũgwetanĩtio na ngungo nyingĩ. Riboti ĩrekereirio nĩ rũhonge rwa EACC ĩkĩhũthĩka arĩ gĩtongoria haro-inĩ ĩyo. Ngĩribotera INooro TV kuma mũciĩ mũnene wa Nairobi, rĩtwa rĩakwa nĩ Mwangi wa Maina.
Kũngĩ kuo arutwo 700,000 gatagatĩ ka arutwo matanyihiire 870 arĩa maikarĩire kĩgeranio gĩa KCSE mwaka mũhĩtũku matigwo na mweke wa kũingĩra university kuona no gĩcunjĩ gĩa 19 kĩao makinyirie grade ya C+ gũthiĩ na igũrũ. Ona kuri uguo akiruguria mutambo wa kurora mieke ya aruto makirora kuria metitwo minister wa githomo Ezekiel Machogu augite arutwo na kuhanora uguo matikurira thi amu mari na mieke ya kuingira cukuru-ini itiganite cia kothi cia moko. Wajiko wa Kimanini aratariria. Arutwo 869 na 782 nio mekire kigeranio gĩa KCSE mwaka mũhĩtũku na rĩu mĩeke yao ya gĩthomo kĩa igũrũ nĩ irekereirio nĩ thirikari mĩeke ĩrĩa yanagĩrĩrwo mweri-inĩ wa gatatũ. Kiruguria mutambo wa kurora mieke yo na wa kuiga rekodi ya bithi cia arutwo a university, minister wa githomo Ezekiel Machogu oigite arutwo 173 na 127 nio marari na grade ya C+ na uguo kwigira na mweke wa imwe kwa imwe university-ini riri kiheri kia arutwo matanyihire 700,000 moritwo ni mweke ucio. University 39 cia muingi 33 cia andu kiumbe na cukuru 200 ithano cia kothi cia moko ni kwa arutwo acio matanyitwo kuheo mieke. Inform all the 173,127 candidates who attained the minimum university entry grade of C+ in the 2022 KCSE examination that they qualified to be placed to degree programs. Arutwo aria mari na grade ya C guikuruka othe megwitwo cukuru cia kothi cia moko. And I want to repeat that we have over 500,000 opportunities in our TVET institutions, and what we have done, we are linking a number of our TVET institutions with other international institutions. You know, the other day, the Chancellor of Germany was here, and we have started working on an arrangement where we will even have an exchange of students between here and Germany. There are opportunities which you are also aware that were given to the tune of 250,000 skilled laborers who can be able to move from Kenya to work in Germany. Thirikari nĩ ĩranĩire kũrĩhĩra arutwo 45,000 bithi othe arĩa moimĩte mĩciĩ mĩhinyĩrĩrĩku no mekũrĩhĩrwo university cia mũingĩ. The grant that we give, the scholarships, will only be given to public universities, and those who wish to join private universities will only access loans from higher education loans. Arutwo meritwo no marore mieke ya kuria metitwo ceceni-inĩ cia huduma 52 iria inyagĩtio bũrũri-inĩ. Machogu acokete akaruguria monanio ma uthunduri wa indo ngũrani iria ithondeketwo ni arutwo a University wa Nairobi. Monanio maya megũthiĩ na mbere kiumia gĩkĩ gĩothe na ũyũ nĩ mwaka wa 7 kuma mambie. Harĩ arutwo 869 arĩa marekire kĩgeranio gĩa KCSE 500 ao nĩ mahetwo mweke wa gũcagũra cukuru cia kothi cia moko rĩrĩ thirikari ĩkoretwo ĩgĩkĩrĩra harĩ cukuru icio. Ngĩribotera INooro TV kuma University-inĩ wa Nairobi, njĩtagwo Wajiko wa Kimanini. Hũgana kuo wĩra wa kũihũria iturwa cia commissioner na makomishona ya ithurano na mĩhaka ũkwamba kũrũgama. Kamĩtĩ ya ũiguano ĩkĩarĩrĩria njĩra cia gũthinga mĩanya ĩrĩa ĩimaga gĩthurano waragania na macũngĩrĩrio gũgakorwo na mũtuthũko na wagagu wa ũteti. Amemba a kamĩtĩ ĩno nĩ maiguithanĩirie ũtungata wao ũkĩndirwo nĩ mbunge ĩndĩ nĩ megwĩtĩkĩria honge na andũ angĩ nja wa mĩtaratara ya nyũmba cia ũthondeki wa mawatho mathĩrĩrie wĩra wao. Waĩrwo wa Nyambura no tũharĩrie riboti ĩno na njĩra ndikĩru. Ndio hiyo sasa. Thikũ 60 cia ũtungata wa kamĩtĩ ya ũiguano igĩtirũka, amemba nĩ marũgĩte ngerwa ya kĩũria kĩrĩa megũkinyanĩria wĩra wao thutha wa kũiguanĩra atĩ ũtungata wao ũgũkindĩrwo nĩ mbunge na metĩkĩrie andũ na honge ingĩ nja wa mbunge gwathĩrĩria njĩra ĩrĩa mekũhũthĩra kũhinyia wĩra wao. After deliberations on the 3 options we had, which were purely parliamentary and extra parliamentary, we came up with in between
a hybrid of the two. A hybrid of the two means this, that these talks will be both parliamentary and extra-parliamentary. We have done the notification to the two speakers, and in that notification, which we'll share with you, we have requested them to issue a communication from the chair about the two committees, even during the recess of Parliament. Ameba kamiti no metekanirie te dereti ya kuihuria iturwa cia commissioner a commission ya ithurano na mehakane ya bata na ndiagirire gukorwo itetheirwo kihonia ihinda-ini ria ciumia igiri noguo ni kuga ati kamiti ya kuihuria iturwa ici iria yehitithirio na kiuria a Kenya aria marenda wira wa commissioner a IEBC matume mahoya mao waya kwamba kurugama murugamo uria uyukitio ni ameba hakuhi othe a kamiti no. The IEBC question is a common issue to both teams. We have discussed and we have agreed that it's one of utmost importance and we'll prioritize it. Sincerely, in a week or two, we should be able to say this is what, as a committee, we feel should be done, because the country cannot stay for long without a functioning IEBC. Ni undu woritu wa ndereti ya utongoria wa IEBC na bata wa kurunga mutaratara wa ithurano, kamiti ino yumbite kamiti nini ya andu 6 guthurima mendekithia maria matemanitio gukinyiria riu aria ni Hilary Sigei, Edwin Sifuna, Boni Khalwale, Millie Odhiambo, Enoch Wambua na Ekomas Mutuse. Sawa. Kamiti ino nyitirire ati ndigucenjia murugamo wayo wa guthinga uhotekeku wa gucenjia maundu maria ikuiguithaniria. Arugamiriria ayo makiuga ati wira wao ugakorwo ri wa tuhu angikorwo maundu maria mekuhitukia na mwario mwe ni makahingurirwo dirisha ya guciririrwo na ringi macambicurwo. The consensus must be ring-fenced, and if it is not ring-fenced, then you do not need political negotiation. You would easily just go to Parliament or outside of Parliament. Ona makinyitagirira ati thiku 60 ni njiganu guithirania wira wao, amemba a kamiti ya uiguano mongereire ati mangigabatara kuongerera ihinda riu no ihoya riu magaikia. Ngiribotera INooro TV, njitagwo Waweru wa Nyambura. Commission ya urumwe bururi-ini niyo NCIC ni yathite mubunge wa Gatundu ya muhuro Jiji Kagombe agekinyia mbere yayo rucio aramithi gucokia ciuria cia gucogera muingi iguru rigie miario ya kugayania muingi na miario ya irumi. Kagombe aracukirwo gutuhuka mieri ino hindi yo heani wa basari mweri muhituku akiuga cukuru cia Kiambu iri na arutwo aingi akuma gitaro kia rugongo rwa bururi undu uria urahatika mahuthiro ma kigina kia NGCDF. Haro Njoroge wa Maina ni aratariria. Tariki 21 mweri ucio urathirire wa kana nirio mubunge wa Gatundu ya muhuro Gabriel Kagombe kana Jiji Kagombe aheanaga uteithio wa basari ya ciringi milioni 41 kuri arutwo wa gicigo kiu giake na akihuranira uiganania wa mbeca wa o mundu akaheo mbeca ciganaine niguo kuratuika atuhukire miario iria irathuthurio ni commission ya urumwe wa bururi NCIC korofia miti giri kuhetukira marua maria mekiritwo mukonde ni murugamiriri munene wa NCIC Harrison Kariuki. Kagombe agitetia mubango wa githomo uria witagwo quota uria uheaga ciana cia kuma icigo iria thini cia bururi kamweke ga gicunje kia 15 ga guthomera cukuru cia kibururi ona iria iri kaunti-ini ingi ari njira ya kurehe uiganania githomo-ini. Akiuga ciana icio ibatie guthomera kwao tondu ciathie guthomera kaunti-ini ta Kiambu ni ciratuma ciana cia Kiambu ciage mieke na ciage uteithio wa kuigana wa basari kuria arutire atongoria rugongo rwa bururi mukana make cukuru na mbeca cia CDF. Miario ya Kagombe igitaurwo ni NCIC ta ya ucogeri ya kuhahura kana kurutira mukana ya irumi na gucinura andu undu uria ni mugaru wa watho wa namba 13 gacunje ka 1 gacibauka A wa commission iyo.
gukiri uguo mubunge ucio uria uratungata itina ria mbere bunge ni athitwo gugekinyia mbere ya commission iyo ya NCIC aramithi ino thaa 5 cia rucini niguo guteithiriria commission ino igitabania uthuthuria wa mieri iyo na ugwati wayo. Handu-ini ha INooro TV jitagwo Harun Njoroge wa Maina. Tigana riboti ya NCIC tukwamba toikiria no nĩ tũgũcokereria na mangĩ maingĩ na tũgĩcokereria. Kiama kia mawakiri kuga nĩ gĩgũthiĩ igoti-inĩ gũtetia ndereti ya watho wa kĩgĩna ya mwaka wa 2023. Get a quick logbook OT to deed loan approved within 6 hours. And not just that, asset finance, import finance, insurance, salary check of loan, civil servant loans. Mwananchi Credit, investor in people. Your home is laden with heaviness following these deaths. Your father left a curse. This is the story of Mercy. Do not speak to your husband tonight. A devoted wife and a mother. Where? Who unknowingly and slowly got into the hands of a prophet. Mercy, can't you see this is robbery with violence in broad daylight? Kama unataka tukosane, endelea kurusha hiyo mdomo yako hivyo. A prophet who promised her all her life's desires. Tomorrow morning, you shall receive good news. Watch the story of Mercy unfold as she battles with faith, family, and a prophet on Prophet Binji. Let me teach those ungrateful children a lesson. Viusasa brings you an exclusive and exciting series, Prophet Binji. New episodes now available on viusasa.com. Wa Mwangi ene kiwego mire oko muthi guthire atia reke ngwire lita emwe uga igiri ithatu 39 ati 39 yes kuma ri niki kuma twanjia kuhuthira Max Pro Plus ati Max Pro Plus ni kuma kwa Pioneer Feed na reke ngwire sodia nyonete fiu taru neno ri nyona uria nyorokete ugima mwega wa mwiri nagona huthira Max Pro Plus Dairy Meal ni undu wa wingi wa iria ihinda iraya, ng'ombe gwetia ndume na ihenya, kogwo igakuhenja o mwaka na ng'ombe yaku igaikara iri na riri na mwiri mwega. Max Pro Plus Dairy Meal ironeka duka-ini ya irio cia mahiũ iwe gukuhĩrĩirie. Pioneer Feed, chaguo la wafugaji. Kambuni ya Roiro Mabati Factory niyo kambuni iria tongoretie hari uthondeki wa mabati ma kugita nyumba. Tuthondekaga mabati ma mithemba mingi ma gikiro kia iguru maria maturaga ihinda iraihu na magathakaria mugitire wa nyumba yaku makiria. Mabati maya metagwo box profile, Europe tile, Jenga tile, corrugated S profile na mangĩ maingĩ na mokaga na marangi maingĩ ngũrani. Mabati maitũ nĩ metiragia mbura nene na riũa rĩhiũ. Nĩguo gwetia order yaku tucerere showroom-inĩ itũ mwena wa Roiro taũni kana tuhurire thimu 0111050700 na ohokenerere utungata wa kurehero mabati maku hari uri kwa kahinda ka mathaa 72 tu. Roiro Mabati Factory, mali safi kwa bei poa. Na turafatara Royco Cubes igere todo Royco Cubes ciena iron kogo iga kuhe mayo magwe sukuma na gutura we na hinya. Sukuma na Royco, kula sukuma na Royco, sukuma wiki na Royco. Mwihoreri wakwa nĩ njũĩ nĩ karũgendo mũndũ gũtuĩka nĩ agĩra broti ĩngĩtanio nake ona kana mũgũnda na nĩkĩo rĩu tũragwĩta mweri 27 ũyũ wa May harĩa Roiro Sports Club mũthenya ũrĩa tũgakorwo tũkĩmũhe taito we wanagũra broti na ithuĩ tondũ nĩ tũĩ mũico wa ũhoro nĩ mwega kũrĩ kĩanjĩrĩria. Mũthenya ũcio nĩ tũgakorwo tũkĩheana 10% discount kuri project citũ ciothe na no gĩtũhũrĩre thimũ nĩ 0701828282 tondũ mĩgũnda ndĩthiraga nĩ goro ĩgĩaga.
Thina ni mutu. Na koroti kabagara. Ona kabotho ni ucio gikue. Halo, taturetare kabara ya ngano na ya ngima. Teke. Kabotho ni ucio kue. Aria moni moi ati kabagara ya ngima na cabaci ni ciehotaneire. Utarite ngima ya kabagara, tukauge ni urite ngima. Cabaci guthakara, ngima nayo. Tukaini tugetie mutu. Na usinikoseshe tena. Ugali sasa ni kabagara. Etia kabagara. Pora shireni kejiete. Besha? Nie ngoragwo na besha nyingi muno. Umenya no ngiambia gutara, no unogire. Oi. Niko urathie. Urashiria niko urathie we. Niki gitoma mwitwe muri kanitha na hatire kindu muri. Riu ri no ugatire wa kanitha nie na ona nikuo ndorete tha ici. Yani tainya mutwe wa. Shield your families from germs. When Dettol is a part of every household bucket, then you and your family can stay protected from up to 100 illness-causing germs. Everyday use of Dettol keeps my loved ones protected. Tugakwamukira o ringi mitambo-ini tuthie na mbere na mohoro. Minister wa Ugitiri Kithure Kindiki ni anarire kuongererwo gwa thikũ 30 cia mukana wa kuma nja kana kafyu kuria andu meretwo matikaumeja kuma thinacara cia hwaine nginya cia rucini iri gathikitwo kaunti-ini mugwanja riri thirikari ireka firigisheni ya kuhitana na aici a mahiũ. Kindiki augete thirikari ni hotorete kunina kaimana uici wa mahiũ na kuri na umithio wa firigisheni ino kuona mamwe ma mahiũ maria maiyetwo ni mahithukitio. Wangari Maria wa Muigana no ina riboti ino. Akiaria ari kaunti-ini ya Laikipia, Minister wa Ugitiri Professor Kithure Kindiki augite kuona ni hindi firigisheni ya gwethana na ito cia uici wa mahiũ icacite hari bata honge cia ugitiri iheo mweke na uguo muingi wa kaunti cia Baringo, Elgeyo Marakwet, Isiolo, Laikipia, West Pokot, Turkana na Samburu uthie na mbere na gwathikira kafyu ya gukorwo mari micini yao ciehanda thinacara cia hwaini. Those orders are reviewed. They have been extended with effect from midnight today for another 30 days. And please don't ask me when the operation will end, because I don't know. The operation will end when we are done with the bandits. Kindiki augite firigisheni ino ni koretwo na umithio na ica ikuhi ng'ombe 75 iria iraiyetwo mugunda-ini wa Enasoit ni hithukitio. Kwa sababu katika taifa letu hatuwezi kukubali wakora wachache kuumiza wananchi, kuchukua mali yao na kuwaua kiholela. Vile vile nimeenda kushukuru wale maafisa wetu wa kambi yetu ya Naibor kwa sababu wameweza kuokoa ng'ombe 75 ambao walikuwa wamechukuliwa na majangili. Na niguo gutigirira maabitha a muhohio aria marateithiriria honge cia borithi kuhitana na ito ici ni marumbuyo na njira ciothe. Kindiki augite mari mubango-ini wa kumandikithia utungata-ini wa kandi cia NHIF kuona kiumia kihituku umwe wa maabitha aya ni araguraririo ni itoi na arathie na mbere na kwamukira urigiti. The government will pick the bill of that officer, but generally the government is going to ensure that we take out National Hospital Insurance Fund cover for all National Police Service who are serving in our country. Mweri-ini wa eri niguo thirikari yaniriire firigisheni ya kuhitana na ito cia uici wa mahiũ kaunti-ini 6 bururi-ini. Ngiribotera INooro TV, Getu Wangari Maria wa Muigana. Rere bunge yambiriirie gutabania cikaro cia muingi cia kuoya mawoni megie watho wa kimbeca uria urendekithia nyongerera ya magoti bururi-ini. Kiama kia mawakiri ni kirutite mukana wa guthii igoti-ini bunge ingikahitukia magoti macio. Kuhitukira muikariri giti wa LSK Eric Theuri, kiama kiu ni kiandikire bunge iguru ria magoti mamwe ona magathekeirwo mukana ni magoti no mari watho-ini ucio. Kiama kiu gikiuga kiaga guthikiririo ni bunge
nigiguthie igotini. No minister wa weji wa mahiga magoro Salim Mvurya augete magoti macio ni mega akiuga ni magitirete ategi a thamaki guku bururi-ini kumana na kuhitahitanira thoko ya thamaki cia nja wa bururi. Kwa sababu tumeona wengine wamefanya tishio ya kufanya maandamano kwa hiyo, lakini tunasema kwamba njia muhimu ni sisi kuweka mawazo yetu pamoja ili kuweza kuhakikisha ile ajenda ya rais na naibu ambayo inamlenga sana mwananchi wa chini inaweza kufanikiwa na nchi inaweza kufanikiwa kiuchumi. Kwa hivyo ni muhimu kuwe na mjadala wazi. There are some proposals which we think are extremely harmful. There are some proposals which we think go against the law and even previous decisions by the courts. So we will be making a memorandum, or rather submitting a memorandum to Parliament. We hope that Parliament will consider our memorandum and do the right thing. As you are aware, we have previously challenged the stamp duty excise rules that were enacted the other day, and the High Court has stayed their implementation. So we are having a very keen eye on questions of tax matters and how they are being administered. And if we feel after Parliament has dealt with the finance bill that there are provisions that ought to be challenged in court, then we will do so. Na tugicokereria atarani kwendekithia muthako wa chess wikirwo karenda-ini ya mathako marutwo. Get a quick logbook to deed loan approved within 6 hours. And not just that, asset finance, import finance, insurance, salary check-off loan, civil servant loans. Mwananchi Credit, investor in people. They say the best way to find yourself. Cascade Institute of Hospitality ne thukuru oikaine gwoka ne uthomithania wa gikiro kia iguru mathomithagia kothi cia hospitality na tourism. Gwoku ni kundu kwega gwa guthomera na kwina arutani qualified. Thukuru uyu ni uhetukitio ni ruhonge rwa kimabũrũri ni ruo Confederation of Tourism and Hospitality CTH ruria ruheanaga diploma na certificate iria itambulikanite thiini wa thita hospitality management, culinary arts, pastry and baking, all domain tourism. Intake ni radhi na mbere. Thimone 0703 777 Kanoto sherere Cascade Plaza Thika Togotwe Jorua. Goko kwa Alpha Mabati we customer wito we wafata muno na nikio tuguthondekagira mabati makugita nyumba yaku magikiro kia iguru edit aria mohigireire wira-ini wao makwendagiria kiria kiagirire ni undu wa kiria urenda kugita kuringana na mithemba itu ngurani ya mabati iria tukoragwo nayo wicagurire kuma mithemba ya marangi matiganite na muigana wa ibati riria urenda niguo honokie mbeca ukigita nituye ati mahinda ni mbeca na nikio tugukinyagiria kiria urenda oro haria uri guothe bururi-ini na mathaa 22 tutego kurihia tukoragwo Northern Bypass hakuhi na KEMSA Referral Hospital na riu twina ruhonge rweru Nyeri Town kungethanira na Toyota Kenya. Alpha Mabati, the roofing industry bearing us. Reke gwite ene kemuretha tondu ndacemania na nyona ugukianda riu ninge twacemania haha ona ngirithi ya marundi gugithira ihe andu tungigura broti na tuheo title na ihenya. Yes, ukaiga muonie gwa Top Care. Karibuni guku Top Care mundu wothe ugurite broti kuma phase 1 nginyagia phase 40 ni ahetwo title na cio ici ni title cia phase 41 iria turendirie na mathogorari tutinangitie tutigirire we niwe gwatira broti riu ni turagwitira mugunda witu mweru Juja phase 43 iria turendia 695 na kuo Joska phase 11 tugakwenderia 480,000. Tushara Royal Town Grid Towers na utohorera thimo namba 0708 000 Top Care ni mucie waku muheokeku wa ohiri. In what is now Kenya's worst drought in 40 years, over 5 million Kenyans are facing starvation. And almost 1 million children are staring into an uncertain future due to hunger and malnutrition.
the situation is predicted to get even worse in the coming months. Our time to act is now. We have always been there for each other in the spirit of togetherness. One people, one nation. Together, we can help children in the worst hit counties to have a tomorrow to look forward to. Every help counts. To send your donation, dial *802# on your phone or visit www.saidika.co.ke, an initiative of Kenya Red Cross Society and Saidika. Digo ikara de yike moko. Nyere okianaga maiza maku. Ni undu wa ndegwa. Apana. Not without ndegwa. Ndakuhurira thimu nigetha ugerie gwicokaniriria hamwe Prithibi. We niwe unjireire ati ni ukumunyita migwate kayo riganeiru. Nie ndire wira, ndi murugamie wira, no ndire muici. Nokuhenagi niki gutuma gwete kitha ici. Don't you worry. Tene ni waigua tene Mugikuyu angiari githathire mahatha moneka ta mugiro o nginya makoragwo kau kambe niko kaigagwo na gatuika ni getikirikika no kau kangi kau niko koragagwo kana gake no unduire one wahukire na riu mahatha moneka ta kirathimo. I thank God for you. Dawa no jibua. Amen. Mananaga makendana na magatindania o nginyagia moragio niwe kana ni ucio ngi Arugejitire muthoni ngetekire na dejeri mukiurio ciuria ukisikia njaa uyo atasikia njaa mayo make ni akigura uzakuria bebe no ni makwa ritiga mayari utigegoriu Daisy murakurekana ni magego tahura ismayo Hihi muturire wa mahatha utari atia yitanira na Karo Kinyugo Mwaura ripoti ni ya mwanya ya ni wagoi kana ni muthoni ni muthenya wa gatano Jumamothi mohoro-ini ma INooro hwaini na INooro thaa 3. Nitwacokereria o ringi tuthie na mbere na mohoro. Tutware kuri mwena wa gicwaini kuria miri 15 ithikuritio mutito-ini wa Shakahola na mundu umwe kuhonokio kuma kombo-ini wa mahujio ma mogomu ma Paul Mackenzie. Andu 31 nio maiketio ngono gukinyeria riu magikuruhanio na njuragano icio. Giceni ya gwetha miri makeria mutito-ini wa Shakahola no irathi na mbere na igeria ria kuhonokia aria marikete mutondo-ini wa mahujio mogomu ma Paul Mackenzie. Gicunje kinene kiaria makwirire mutito-ini ucio makwite kumana na wagi wa irio na angikurwara makaga kwamukira urigitani nginya magakua. Maya mokite riri Paul Mackenzie eguikara rumande nginya tariki 30 mweri uyu. Riri borithi marathi na mbere na uthuthuria wao. Ile timu ambayo inahusika kwa mambo ya kufukua mili imeweza kufukua mili 15 na pia ile timu yetu ya kutafuta watu pale kichakani imeweza kupata mwili moja. Kwa hivyo leo tuko na mili 16. Mackenzie ekuhinguriro thitango cia kuragana kuhuthira dini njogomu kuhenia muigi kunyita andu mutito-ini mugoro na wendi wao gatagati ka mahitia magi. Na ile timu ambayo inahusika kwa kuwatafuta wenzetu pale kichakani imeweza kumwokoa mwanaume mtu mzima akiwa kwa hali mzuri. Gukua kwa andu 227 moko-ini ma Paul Mackenzie gukinya riu gutumurite ndereti hiyo yako hage kwa mawatho ma kurugamirira makanitha na nyumba ingi cia dini bururi-ini. Wale ambao tumeweza kuwakamata bado wanabaki 31 na kuna mtu mmoja leo amekuja kwa center na kusema kwamba anatafuta familia yake. Kwa hivyo wale ambao wameweza kufika kwa center yetu na kuripoti ama kupeana ripoti kwamba wanatafuta wenzao wameweza kufika 611. President Ruto ni athondekete kamite igiri cia mwanya, imwe ya ruhonge rwa magoti ya guthurima na kinyi ikuo cia Shakahola na ingi ya gutunga mawatho maria mekurugamirira makanitha
na nyumba ingĩ cia dini ĩrĩ ta njĩra ya gũtigĩrĩra njũrũgano ta ici itinahanĩka rĩngĩ bũrũri-inĩ. President William Ruto nĩorĩtie honge cia ũkũria na ũthii wa nambere kũhe mabũrũri marĩa marakũra gĩtĩo mĩario-inĩ ya maũndũ megiĩ ũgarũrũku wa rĩera o hamwe na maũndũ mangĩ. Akĩaria kĩgomano-inĩ gĩa gatatũ kĩa ambunge gĩtarũ kĩa Afrika kĩgiĩ ũgarũrũku wa rĩera bũrũri-inĩ wa Afrika ya mũhuro, President augĩte ihinda nĩ ikinyu rĩa gũcenjia ũrũgamĩrĩri wa kanjũ ya ũgitĩri ya ũrũmwe wa mabũrũri kuma mabũrũri matano tu na kũgiritania mabũrũri makĩria, akiuga gĩtarũ kĩa Afrika kĩbatiĩ kũheo iturwa igĩrĩ cia gũtũũra thĩinĩ wa kanjũ ĩyo. Ndũmĩrĩri-inĩ yake kĩgomano-inĩ gĩa gatatũ kĩa ambunge ya gĩtarũ kĩa Afrika kĩgiĩ ũgarũrũku wa rĩera, President William Ruto ahinyĩrĩirie bata wa mabũrũri ma Afrika kũgĩa na ũrũmwe, ũndũ ũrĩa ugĩte ũgĩkinyĩra na tu bunge ya gĩtarũ kĩa Afrika ĩngĩgĩa na mũrũgamo mũrũmu. It is not possible for us to continue to engage with the rest of the world the way we are doing. The budget of Africa Union, to a good extent, is funded by development partners. What does it say about our ability to make our own decisions? Ũhoro-inĩ wĩgiĩ ũgarũrũku wa rĩera, augĩte mabũrũri ma Afrika mabatiĩ gwĩkĩrĩra ũhoro wa hathara ĩrĩa marathiĩ nĩ ũcenjia wa rĩera ũrĩa gĩcunjĩ kĩnene kĩaguo kĩracangĩrwo nĩ mabũrũri marĩa merũgamĩtie. If Africa is indeed the young green continent of the future and the locus of the next industrial revolution, Africa's solutions are no longer restricted to Africa's problems. They also address humanity's problems effectively, global problems effectively. President augĩte mabũrũri ma Afrika nĩ makoretwo mahinyĩrĩirio ihinda iraya mũhano mwega arĩ ngwatanĩro-inĩ ya ũrũmwe wa mabũrũri kũrĩa ũrũgamĩrĩri mũnene wa kanjũ ya ũgitĩri ũkoragwo moko-inĩ ma mabũrũri matano thengia wa gũkorwo mabũrũri maingĩ nĩ makũrĩte na kwĩrũgamia. It is therefore time to reform the UN Security Council and change it from an exclusive club of 5 permanent members to a more representative global council that works for the interests of the whole world. Africa must have, at the minimum, 2 permanent seats at the Security Council. Augĩte mabũrũri ma Afrika magĩa ũrũmwe gĩtarũ gĩkĩ nĩ gĩkũrũgama na gũtungata andũ akĩo na njĩra njega, na ũguo noguo ũiguano wa biacara na ũigithia wa gĩtarũ gĩkĩ thĩinĩ wa thĩ ũgũkũra. Ngĩribotera INooro TV, rĩtwa rĩakwa nĩ Wangui wa Mwangi. Kũngĩnaku aikari a matũũra ma Kĩganjo na Gĩthembe gĩcigo-inĩ kĩa ũmbunge gĩa Gatũndũ ya mũhuro nĩ mokerire thirikari kumana na gũthũka kwa barabara ya kilomita 10 ĩrĩa nyitithanĩtie matũũra maya. Ihinda-inĩ o rĩu aikari a itũũra rĩa Katheri gĩcigo-inĩ kĩa ũmbunge kĩa Imenti ya gatagatĩ nĩ marũrũnganĩte makĩmenereria gũthũka gwa barabara ĩrĩa ĩtuĩkanĩirie itũũra-inĩ rĩu, makiuga waki wayo wambĩrĩirie mĩaka 6 mĩhĩtũku no ũgĩtiganĩrio mbere ya kilomita 3 ciĩkĩrĩtwo rami. Riboti ĩno tũharĩirio Kit Muthoni. Gũthũka gwa barabara ya kilomita 10 ya Kĩganjo gũthiĩ Gĩtwe kaunti-inĩ ya Kiambu gũcũngĩrĩirie mĩtino o hamwe na hathara nene kũrĩ aikari arĩa makoretwo makĩremwo kumĩria magetha mao. Barabara ĩno nĩ mĩaka 3 nĩguo yanjiri kũrĩmwo nĩguo mũ contract yokire akĩmĩcimba akĩmĩtigania ũrona ĩna tĩri no kũmona harĩa rũgongo nĩ yanjĩtie gũita mahiga akĩmĩcaria akĩmĩtiganĩria. Ĩno ya Gĩthembe rĩ ĩtũthumbũraga mũno ta makĩria andũ arĩa marathiĩ kũheo twana rĩ ona nĩ hakuhĩ maikio rũĩ tondũ marĩ ona mathĩna. Rĩu aikari a maraikia ihoya kũrĩ ũtongoria wa gĩcigo gĩkĩ makiuga nĩ manogetio nĩ barabara ĩno kũhũthĩrwo hĩndĩ ya kambĩini nĩ ateti magĩetha kura. Hĩndĩ ciothe ya kombini tũkaga tũkerwo bara ĩno itũ nĩ gũthondekwo ĩgacoka ĩkarega gũthondekwo tũgatiganĩrio. Ũyũ MP witũ Kagombe atũiguĩre tha atũthondekere barabara tukĩmũthura atwĩrire nĩ agatũthondekera barabara kwanja haha agereire na gambuti akiambata akiuga atĩ nĩ egũtũthondekera barabara ingĩra. Kagombe kawiha na kwitũra-inĩ rĩa Gatheri gĩcigo-inĩ kĩa ũmbunge gĩa Imenti ya gatagatĩ kaunti-inĩ ya Meru aikari marũrũnganĩte magĩtatanĩkĩria marauga nĩ gũtiganĩrio mĩhang'o-inĩ ya ũthii wa na mbere kuona mĩhang'o ya waki wa barabara itũra-inĩ rĩu yambĩrĩirio mĩaka 6 mĩhĩtũku no ĩgĩtiganĩrio ĩtarĩkĩte. Njia ya Gatheri ni mbaya, njia ya Kidhongo ni mbaya, njia ya Mbwenjeru wanalia, njia zote wanalia kwa hii area ya juu huku ya Habo Central. Mimi ninaandamana kwa sababu nilianguka kwa barabara nikiwa nimebeba na pikipiki. Sasa kila
atokelezee akuja tutengenezee barabara. Unajua mimi sasa unaniona hapa mimi niko mjamzito na nilianguka na pikipiki. Aikari amaugite gutiganirio gwa barabara ino ni guthararitie miturire yao tondu riria kuura ndigerekaga na koguo makaremwo gutwara magetha mao thoko-ini mahinda-ini maria magirire. Kazi zetu hatuwezi tukasifanya siku hizi kwa sababu barabara zetu zimeharibika. MP wetu alituambia kwamba tusimpigia kura kama hiyo barabara haijatengenezwa, lakini mpaka sasa amepigiwa kura na ndiye MP wetu na barabara yetu bado hajatengeneza. Kama kilema utafanyia watu wa Bodhogochi kazi, tunataka kusema ya kwamba Bodhogochi tutaifanya ikuwe Kisumu ndogo. Kila siku tukiamka maandamano, saa 7 maandamano. Riu marenda mũmbunge wao ahingie kĩranĩro gĩake kĩa hĩndĩ ya kambĩini na mateithĩrĩria kũrĩkĩrĩria kilomita 3 iria itigarĩte. Ngĩribotera INooro TV, njĩtagwo Kate Muthoni. Na tũgĩcokereria thĩinĩ wa Ndurumeni tũrĩ na chairman wa kamĩtĩ ya mbunge ya kĩgĩna Novangi Kuria Kimani. Get a quick logbook or title deed loan approved within 6 hours. And not just that, asset finance, import finance, insurance, salary check-off loan, civil servant loans. wa tafarira ya Ndurumeni twambe tuthie kuria iharo-ini na guku nakuo kiama kiria githurimaga migendere ya ateng'eri thiini wa thi nikirugamitie kwa ihinda muteng'eri wa bururi wa Kenya Ronex Kipruto agikuirwo kuhuthira dawa cia kuongerera mikiha hinya. Kipruto uria ni njorua ya mahenya ma mita 10,000 na marathon ya kilomita 10 arugamitio kwa ihinda etereire maumirira ma muthia kuma kuri kiama kia AIU kiria kiugite Kipruto ni ahuthirire dawa cia kumongerera hinya kana akihuthira njira iria itagirire. No akirekereria ndumiriri yake, Kipruto ni areganite na agakana ndeto ino akiuga we ndari ahuthira dawa cia kuongerera mikiha kana mwiri hinya na ona kana akahenania na njira o yothe. Kogena kuo ataramu honge-ini cia mathako na mathomo ni moretie aciari gwitikiria ciana ciao guthaka muthako wa chess. Ataramu aya maugite muthako uyu ni uteithagia ciana kwandandura meciria na kumateithia gukuria iheo ciao mathako-ini mangi. Ndumiriri ino irarekererio hindi ya mathako ma cukuru cia muthingi mwena wa Kitale kaunti-ini ya Trans Nzoia kuria magana ma ciana irekinyitie kunyita itemi mathako-ini maya. Aciari aria marekinyitie marahinyiriirie thirikari kemituke na kwambiriria mathako ma chess cukuru-ini ciothe cia muthingi na cia secondary niguo kuhe arutwo mweke wa kuhiga makiria na kumenya njira cia kung'ethanira na mathina muturire-ini. Mchezo huu si wa matajiri kama ilivyofikiriwa kitambo. Unaweza ukafanya mchezo huu ukiwa tu na rasilimali chache. Kwa mfano ile chessboard pekee inatosha. Importance number 1, it boosts the cognitive development of a child. Kwa mfano wanafunzi inawasaidia sana kugrow mawazo, inawapanua mawazo. The reasoning ability ya mtoto pia chess inasaidia sana the reasoning ability. Mbali kuna michezo aina mingi, kuna football, kuna netball na zote hizo zimekuwa integrated saizi, na ningependa wazazi waweze kuachilia watoto talent size the key. CBC imeunganisha masomo na inafanya tuone kwa curriculum ikiwa ya muhimu. Kogena kuo timu ya Ulinzi Stars igathaka na timu ya Tusker FC thiini wa semifinal ya gikombe kia FKF Jumamothi ino. Uria wari muthaki wa Tusker no athakagira Ulinzi niwe Boniface Mushiri akiuga ni mehariirie gukonana na Tusker muthi wa Jumamothi na muoroto munene wa Ulinzi ni kuhotana gikombe kia FKF niguo ikona mweke wa kurirukia federa ya Kenya mathako-ini ma Confederations Cup gitaro-ini kia Africa. Timu ingi iria igatite tikiti wa semifinal ni AFC na Kakamega Homeboys.
Na kugena kuo ndagika-ini nini ciukite timu ya Manchester City ikunyita ugeni timu ya Real Madrid ngucanio-ini ya ikereka ria keri ria semi-final ya gikombe kia UEFA ikihanda thaa 4 cia utuku kiharo-ini kia Etihad. City iranyita ugeni Madrid na o timu igubatara kuhotana amu ngucanio ya ikereka ria mbere ria semi-final yaumire draw ya 1-1. Muhotani wa ngucanio ya umuthi agathaka na timu ya Inter Milan thini wa final ya gikombe kia UEFA. Na kuma kuwiharo-ini mwiroreri nguguikia nginya mukirori ungi wa studio kuria Muriuki wa Mucoki ehariirie wega gutwarithia na mbere tabarira ya Ndurumeni. Mucoki tumuthenya umwe ni gututeithia guthathaurirwo kana gutaukirwo ni maundu matiganite muno makiri mare mahutanitie na ndereti iri iraririo kahinda-ini gaka uhoro wigie ndereti iri kuria bunge ya ugayania wa mbeca uhoro ucio guthii na mbere na njira itariete no ririkane wina mweke wa kuheana maoni maku gukinya tariki 20 mweri uyu turi ngo wandikire karani wa bunge maoni maku kana utware maoni maku we mwene kuria bunge ukiheana maoni mare wina mo iguru rigie ndereti ya ugayania wa mbeca iria igukorwo ikibangwo thiini wa budget. Mugeni wito ni chairman wa committee ya kigina no bangi niyo twitaga finance and planning na nawe mubunge wa gicigo kia bunge kia Molo Kimani Kuria andu ingine makimoe ni mutaaramu na ohirire maundu megi utonga wa bururi na mathabu. Karibu sana mheshimiwa. Thank you mwana wa Mucoki. Na wa mbere ni ngethi kuri aria the maratorera muthenya wa muthi na andu amorore tukwete na muthenya wa muthi magitogwa ni muthu witagwo Mwatha wa kuma haria turi mwetagwo Ngigi chairman wa business committee haria Moro na atongoria aingi na aikaringia Moro nime kujira ni mareterera muno turunga maundu ma Moro horo wa Ndurumeni muthenya wa muthi na otogwo wauga muthenya wa kwari horo wa budget na kwina maundu maingi muno mekuja mari ingenda na ndakara mundu wa ihinda riri ndia kwarandia na akenya kuga kumera ma ya maundu maria me thiini wa ino ramita ugai wa kigina gia bururi na githuko tumita finance bill tondu kwina maundu maingi kwina maheni maingi muno meritwo kuja na no wega tuikare turunge na twarie ma uria kuri thiini wa maundu maria meku na hindi ciothe ingirugama muingire ni njokagiria andu a Moro ngatho ndu wa kuhe wira nimera aria matumaga gwa kunugia gitunguru na kwa miaka 30 mithiru Moro ndiri acagura mubunge rita ria keri na koguo ni njokagiria muno andu a Moro ngatho ndi gutuika ati ri ni hinda ria keri marajagura nduke mubunge wao ihinda ni 30 wenwe wa mbere coka yes kuma miaka 30 mithiru kuma hindi ya njaga mungai uri mwiguaga gutiri kuacagura mubunge wa Moro ringi na ni majagurire na makijagura in all polling stations ni wagito icio kia Moro na ndathi thini wa thirikari ya Kenya Kwanza na makiona njagire gutuika chairman wa finance and national planning thini wa bunge ya bururi na koguo ni undu ndi nyahagia muno na ngamera thengi muno andu a Moro ni nyomunginyitie hau ndi na kamucokeria ngatho muno. Asante sana. Hihi bero na mbere ya twajiriirie ri hena committee icigire hena committee ya finance and planning committee ya ule chairman wayo na hena committee ino ingi ya budget ngurani ya committee icigire ni iriku na cire ihutanitie na kigina rimwe ni ngakura niki tiri gwitaka wa Mucoki ndo ndigukwira umuthi tofauti ya committee ya budget tumitana githungu budget and operations committee iyo ni committee ire igayaga kigina gia bururi wera ni kugaya neyo committee ya finance and national planning ni gwetha kiria kiragayo na koguo ni ukuona na kucia ni ukweto kigwa thini wa mohoro maingi kana tukiari horo wa finance bill tukiari horo wa magoti maria turapendekeza mongererwo thini wa bururi witu kana maundu maria turuga ni tugubatara kunyitana niguo twikire kigina gia bururi ile tureta revenue mobilization ni gukorwo ndiho mbere tondu bill iyo yumaga kwi committee ya ugai wa kigina finance and national planning ndichua tungimita ati na githungu correct na koguo ni ukujigwa muno ngeri horo wa magoti ngeri horo wa total finance bill ngeri horo wa housing levy ngeri horo wa magoti macio mothe rego horo wamo tondu bill iyo actually
isainitwo na ritwa riakwa koguo ni mwene bill yo ni on behalf wa thirikari ni ndatwara bunge iyo thini wa bunge na twacoka twa table tumitaza supply side twera thirikari uria first of all thirikari ya birege twira maenda kuthira bia cigana na kindu gituta budget policy statement na niyo ya table in parliament maybe around 2 months ago tukiuga ceiling citu cia expenditure turenda gwikona turenda kuthira mathoro maigana ona rukamiti itu ikacoka kayo iratiriri niguo tuhuthire trilioni 3 cikumako ru ni we tugecia ati mbeca cingiumako koguo mendekethia macio ma magoti na nikio wauga ati tunaginya tariki 20 mweri uyu kuoya moni wa muingi koguo ni ukunyona wiki ino ingi muno ngigeria guthikiriria muingi kumenya atia marauga thutha hau niguo tucoka twikare thi twandike report itu iria tukumenya tugusupply bia cia budget so wira witu ni gwetha ni mugetha twimecari-ini ya budget nayo ikacigaya yes nayo kamiti ya muthuri murata wakwa na mundu twathoma nake university Kenyatta University mundu wetagwo mheshimiwa Ndindi Wanjiru mubunge wa Kiharu wira wake ru ni kugaya ru ni ndetha ngamutwarira na kagekate na kigaya na nikio maita maingi ukuona wa mucoki korage na that complication tondu andu ni mararwa muno uria turetha no makariganirwo kuria cirathii niguo ithuĩ twike ni tugucietha ni tondu committee ya budget ni mathikiririe muingi maoni ma muingi makiuga atiriri ni twenda barabara cia mau cithikio kuria Nyandarua he barabara cia mau ciambiririo kuria Nyeri tarikitio he barabara ya Moro etagwo Njoromoro itigitia ni kurika kondu maenda gutwika connected na thitima kondu maenda kuheo mai iyo niyo tweta demand side koguo maundu maya niguo mekikeri mbia icio murenda cimwikire uthii wa nambere ucio murenda thiini wa matura manyu ri cikumako na nikio kuona haria ru turaikara ni kuona ni tukumenererio muno tondu we urenda barabara yako no ngikuria ati barabara ino nako ri tonenda barabara yako ri tonenda kugia thitima ituro riaku ri tonenda kugia maituro riaku ri tonenda arimu mandikwo wira CBC ri tonenda irathi cia CBC ciandikwo ri cia kore tonenda mbia cia CDF ciuke thini wa matura ri tonenda basari ri tonenda ugai wa mbia ciri cia thi gwi county ciongerereke ri mbia icio ri cikumako andu ingi makoretwo makiuria atiriri ciure igiri nyanjeri na kiambere ndekera he hindi president Uhuru Kenyatta ari wathanini augire ati bururi uteaga muigana wa ciringi bilioni 2 o muthenya icio ni bilioni ta 60 o mweri na ni bilioni 700 ma kindu 20 hari mwaka andu makiuria kiuria giki kai thirikari ya Kenya Kwanza itangira njira wa mbere guthinga mathenya kuria mbeca irorira kwa muhiano gucoke mbeca icio president Uhuru Kenyatta wa ukaferugaga cioraga wa keri magoti maya matingiamba kugeria guterera bururi uria uikaire mwaka uyu wa mbere hitu gikinya mwaka wa kigina wa keri kana wa gatatu magoti maya uri moke mabatite o kahora andu mwe gicunje kia andu makiuga magoti maya ni manjia kwambata tene muno thirikari ino na mwaka wa mbere kana rita ria mbere irathondeka budget yayo thank you kiuria kiu na nima ni njiguite andu ingi makinjuria uguo na manjuite maita maingi no reke nguhe reality check kana ngwira uma wa maundu thirikari ingiega kuhuthira mbia economy to ni arugama tondu thirikari niyo the one institution iria huthagira mbeca iria nyingi fiu thini wa economy ungiukata gukuro media services kuri gutaga wira mungiga matangatho ma thirikari ni mukwinuka na mwakwinuka ni mukwira riu ri mishara yanyu tukwariria tondu thirikari ni the largest expenditure na kwa muhano urore thini wa riria barabara irako hano barabara ya Ramigia kana barabara ya Maram wigitu kajuga horo wa example ya barabara ya Maram turutha icikiciko kia mwana turathondeka barabara ya kuma haria tourist center tugithica Ndira barabara ya Maram kindu kia betu ka tuta bush clearing ko kuri andu twitaga agufika mwana wa barabara retureka bush clearing ri kuri atumia na thuri na anake na iritu mahego wira wa gufika riria maheo wira ucio wa gufika barabara iyo ri
andũ acio othe maheo wĩra wa gũbika barabara ĩyo rĩ nĩ magĩa na mũcara mũthenya ũcio na mũndũ agĩa mũcara ũcio rĩ tũmwĩta na gĩthũngũ ripple effect mũndũ ũcio warĩhwo ciringi 500 mũthenya ũcio rĩ okorwo ndereka kanyama rĩ ekwamba athiĩ mbucĩrĩ hau ya mwĩrutagwo Mũmĩrũ athiĩ agũre gakuota ka nyama athiĩ agũra gakuota ka nyama rĩ nĩongerera mapato kana income ya Mũmĩrũ ũcio wendagia tũmwĩta ũcio tagwo Mũmĩrũ ũrĩa wendagia kanyama hau hĩndĩ ĩyo okorwo inũkagara aikaraga ndenderũ na inũkaga magũrũ rĩ tondũ hĩndĩ ĩyo nĩagĩa na kamũcara rĩ ndegũthi magũrũ egũkuo nĩ nduthi egũthiĩ ethe mwanake wetagwo Koigi era Koigi rĩu mũthĩ rĩ nyinũkia okorwo nĩ ena thirĩ wa Koigi aramũkuĩte hĩndĩ ĩngĩ atanamũrĩha rĩ nĩakũmũrĩha koguo nĩ ũkuona waki tu wa barabara ĩyo rĩ mbia icio tinathiĩ tu kũrĩ ũrĩa wakire barabara ĩyo mbia icio nĩ cia circulate thĩinĩ wa economy na twarĩ ũhoro wa gabarabara kanini tu ka Maram ka kuma to the center gũthiĩ Chandĩra no mbeca icio nĩ ũkũigua thĩinĩ wa gacenta kau getagwo Tũrĩ rĩ mbia icio nĩ gũkinyĩra mĩhuko ya andũ aingĩ koguo nĩ wecirie example ĩyo rĩ gĩcirie ũhoro wa mahũthĩro ma ũgai wa bũrũri wa thirikari nationally koguo rĩrĩa thirikari yathiĩ rĩrĩa gwatuĩka kwĩna mũcemanio Naivasha gwatuĩka kwĩna mathiĩ gũikara mũcemanio handũ fulani kwĩna ripple effect thĩinĩ wa sector yothe tondũ ngĩrora indo ta Naivasha rĩ tiga mahũa marĩa ma export agĩrĩ kĩndũ kĩrĩa kĩgimathũkũmaga mũno nĩ thĩinĩ wa mahoteli macio tũngĩhinga mahũthĩro ma thirikari thĩinĩ wa hoteli cia Naivasha nĩ yahinga tũngĩhinga mahũthĩro ma thirikari thĩinĩ wa taũni ta Mombatha kana Malindi kana Lamu kana kũrĩa ũngĩ tũcio ndagire kuuga atĩrĩrĩ expenditure kana mahũthĩro ma thirikari thĩinĩ wa bũrũri it is not a loss it is a gain thĩinĩ wa economy number 2 ũgwati ũrĩa mũnene rĩ nĩ wa wĩici I agree with you ũgwati ũrĩa mũnene wa wĩici na tukiaria rĩrĩa twathiaga gũikia kura citũ rĩ ũhoro ũcio nĩ wokoragwo mũno no tofauti ya thirikari ĩyo yarĩ kuo na thirikari ĩrĩa ĩrĩ kuo thaa ici rĩ mũgathe president witũ rĩu warehũgaga atĩrĩrĩ bilioni nĩiraiywo o mũthenya no kĩũria nĩ atĩrĩrĩ ciraiywo wĩkũ ciraiywo gwĩka atĩa ũratwĩra twĩke atĩa tondũ niĩ nawe ũrĩa tũrarĩha magoti rĩ twarĩha magoti nĩguo matũrutĩre wĩra koguo watwĩra nĩ maraiywo rĩ rĩu ithuĩ twĩta aikari a Kenya rĩ twagĩrĩirwo gwĩka atĩa na nĩkĩo ndacokeria ngatho mũno president witũ William Samoei Ruto tondũ mũthenya wa ira nĩarekire ũndũ ũrĩa ũcianĩiyo tũtareciragia no weke atĩ ũngĩkuruhanio na ungumania ũngĩkuruhanio na wĩici wa mbia cia mũingĩ tũtigũbuata tondũ thĩinĩ wa katiba itũ twetũkia 2010 rĩ ĩna mawega mayo na ĩna weaknesses ndĩkakwĩra one of the weaknesses wathi wanyita mũndũ akorwo nĩ accused kana nĩ arerĩkana nĩ iyĩte mbia cia mũingĩ rĩ mũndũ ũcio ũrĩa ekagwo rĩ anyitagwo agatwarwo igoti-inĩ the moment atuĩka igoti-inĩ atwarwo igoti-inĩ rĩ atuĩka mũndũ wa another arm of government thirikari ndĩna control ya ũrĩa cira ũcio gũthiĩ tondũ remember judiciary rĩ kana magoti maitũ rĩ nĩ an independent arm of government koguo nĩ kwatĩrĩ wathi tangwo nĩ wĩte bilioni 5 rĩ ũthiũ wĩrwo ũrĩhe cash bail ya milioni 2 rĩ na ũrekio rĩ that is it no ndwĩcira ndũnathira cira ũcio no ũgũthiĩ na mbere ona ũgĩthiaga na mbere rĩ mbia nĩ ihũthĩkire mbia icio nĩ ciĩkĩte nĩ cithire na maita maingĩ rĩ andũ acio makoragwo marĩ wĩra koguo kũrĩ niĩ rĩ tondũ tũtiraria ũhoro wa ici ciũrĩte hena maũndũ merĩ hena mbia iria ciyĩtwo na hena wa ku make sure nĩ twagirĩrĩria wĩici ũngĩ wa mbia koguo wekorwo we mũrathoma mohoro na gathoni rĩ haya wone gathoni nĩ akuo rĩ na naroka rũcio rĩ na gathoni ndũgũkuo ndũgũbutwo wĩra na gathoni ti mũngumania ũngĩigua nĩ athii na nĩuma wĩra-inĩ rĩ rũcio we rĩ ona ũngĩra mũndũ arageria gũkwĩra nĩ ũgwĩkĩra kuma rĩ ndũngĩtĩkĩra so ti ũhoro tu wa hena gũkwĩra nĩ ũgwĩkĩra kuma rĩ ndũngĩtĩkĩra so ti ũhoro tu wa hena maũndũ merĩ hena ũhoro wa arĩa mekũnyitwo na wĩici na mathitangwo na mbia icio icoki no hena ũndũ ũngĩ wa gwĩkĩra culture thĩinĩ wa Royal Media tũtioya maki thĩinĩ wa Royal Media ndũngĩrĩa kĩndũ kĩa mũndũ ũngĩ na ũte wĩra gũkũ
wathi wale umenye ndugucoka kundu kuriku so to me nigio turagia the first sign tondu maita maingi wakoragwo atiriri ni mweru muikare aside pending investigation ciga thiko tukate fine investigation ni rakinya ya tukate no mucoke wira andu acio magacoka wira na tondu ni matuikite ni mekirirwo bishio ya ungumania ri mundu ona ndaretigira tondu there is nothing more that can happen to them no the moment wehera wira tondu wakuona na ungumania na wavuto wira ri ndungicoka wira ringi na koguo to me tondu ngithikĩria andũ aingĩ wamucokire kengwire no riu gatiba oro ino raku tu mheshimiwa ri no yo yugite innocent until proven guilty koguo ona kungirikana na nikio tuhuthagira kiugo kwirikana mucokini ya nginya ciro cio thigoti-ini uthikiririo no githikagiririo tuge ona nwanine miaka 5 ni no nguthi na mbere na muturire wakwa tondu igoti ni rigatua itua riu murigo ucio tigagirwo honge cia guthuthuria cihekane no thuthuria na ruo ruhonge rwa magoti hiru korona cirithania aiganu akuhanyukia macira macio tutikio miaka 5 thwa miaka 5 tukorwo ukorwo ati ni wali na you are guilty no yita what have you done aiko no akite tunini tiko kugia nyingi no koretwo wira so to me negotuma a message I think to me bottom line koguo toreke gwire mundu akarugamio wira wathi watheria ritwa ria kucoka coka yes tondu ningiri maita maingi by the time mundu ta president aratuikania ni agutwitua hatari na siasa ati we few ni woneka wena ungumania ni kumanja heri 40 onete na ulikana mundu ta president ni amukagira report cia intelligence o muthenya kiroko thaa 11 kana thaa 10 cia kiroko ni agiaga report ya intelligence maundu maria mothe marekikite hwai maria magikika marabanga gwikika enamo na koguo ndigwiciria ati president o wothe no okire augia ati aca uyu ni mungumania unless noenda gucetoketa political scores na thaa ici ri twina miaka 5 tunakinya thini wa githurano koguo gutigikoro kwina mari cia siasa tondu githurano tikia rucio by the time ugiwa ati urenda guceta political scores thaa ici ri ndugukinoga kugiatika ugiania 2027 mheshimiwa ndia twariri igoti ria 16% VAT hari maguta directive ni koretwo kuni ukuririkana kuma mwaka wa 2013 IMF igitwira turihi igoti riu ria mbere uhoro cio gukotiriitio nginya haha tukinyete na president Ruto ni aroririo kiuria kiu directive githi na mbere kuria thigirini wa iregi ni ruhonge rwa IMF rwatindikiriria bururi wongerere igoti rina arauga ihitie IMF igoti riri kungikinyanira directive ni yahetukio bunge na itwike watho ri undu uyu ndugukorwo hana tari kuruta mwana mwana kuongerera mwena ungi tondu riu twathie 16% kindu giothe kihutanitie na maguta ni gikugia goro na ndacokia gathe mundu akiuria kiu tondu wira wa mani ati ahekorwo he kiuria kiria njoketie na njuritio ni andu ndacemania nao ni horo wa kigena kiu gia 16% kia VAT ya maguta reke gucokia thutha hanini twiha haria turi thaa ici ri ni twitukitie already kile tutaga budget policy ceiling the ceilings BPS budget policy statement tugatiriri kigena gitu gia bururi ri twina budget ya trilioni 3 ona tuli na tukinyete tondu wa riri andu amwe ni maenda barabara ya rami andu haria ndimu ni maenda thitima andu akuria kiharo ni maenda mai andu akuria kungi maoni macio mothe ri twikira budget tugacoka tukwani atiriri tungi project magoti maria turarogotire mwaka uyu rathirire ri na mwaka uyu ri twiha thaa ici ri magoti maria tungiota kuoya ri twa compare na budget ri twina kiutaga deficit twina gap ithenya ria bilioni 668 668 billion tukwani atiriri ithenya riri twina ria 668 billion ri twina option igiri either twethe tuongerere collection kana tukombe ceiling itu ri ya komba niki mawatho maitu ma bururi ri
mekira kiri gutaga debt ceiling ukero limit yaku ya ukomba no so debt ceiling ile iseto ni bugeza ici ni trillion 10 na tha ici ri tukinyitie 9.39 almost 9.4 trillion koguo kindu kiria tungikomba ri ni bilioni 600 ma 10 koguo ri ndi haria turiri twina gap ya bilioni 50 na mugwanja twambiria hau so tuirima ni tukinyitie tuirima tigiti hanini no tukinye hari ceiling ile ya gukomba na tugika maundu maria mwe twenda gwika ri ni tugukiria koguo ri within wa irima we uri atiriri ukwenda kuongerera kwenja irima kana ukwenda kwambiria kuruga irima hau ni oturi haya tukiuria atiriri haya niki tungika nigo tuteithie ku bridge gap ino tukira na atiriri ni turabatara ku grow economy kwaje turikane to reduce expenditure to the moment wa reduce wanyihia mahuthiro ma bururi niguo oraga bururi makiria na ndakwa example ndakwira tu kindu kiri ni mariku rogo matinginyihio mahuthiro ni ukuririkana nginya president ni ugire no tunyihie maundu maria manginyihio kwa muhiano maundu maria atari nginya makorwo thini wa ofici cia thirikari uhoro wa cai uhoro wa mahua tugikinya administration the tumota tutuke tunyihite tugikinya hau by the way ntunyihite maundu macio mothe tondu ugirwa ceiling cia departmental is that recurrent expenditure itu ni nyihiti mahuthiro macio ma o muthenya ri mari mithini wa thirikari itu ri mothe tunyihiti we tungihota no tugakinya tukuga atiri unginyia makiria ma hau you are killing the economy ha rutukoni ati tugwika atia tugwika atiri wa mbere ri ni tukurie mwena wa manufacturing mafini kuga atia tukera na atiriri o mwaka wothe tondu sectors citu ciothe ri sector ira kura na ihenya muno ni sector ya agriculture urimi na extra ya na sector ya manufacturing dukanza wita waki na construction no manufacturing in fact the sectors agriculture igada manufacturing na construction waki wa manyumba na ingi yes hathoko ni atiriri agriculture ri urimi ri tungiukuria atia tukone nikitu na kio nikitu tari tukana atiriri twina migunda twina arimi no riri turabatara atiriri to reduce cost itu ya urimi naki ni mahuthiro mariku makoragwo mari manene kuri murimi maundu mathatu fertilizer dawa cia pesticides cia kugiria mirimu na gatatu machinery tukatiriri tungiteithia te sectors ici thatu fertilizer tuga subsidize tukoga fertilizer ale githa 500 tukamiguithia thi haya tukoga wa keri pesa izri hado ha tugirage pesa izi murimo ri katangiota ku support mu Kenya ungiota ku produce pesticides tugatiri uyu ora produce pesticides ko mpto meku ri niki marare mo go supply dawa icio cia pesticides ni wa bururi ni tondu kwina pesa ciria umaje ya bururi ciraithi gukirire ciguku tungiota ate ku make sure atire ciguku cinaithi gukirire cia umaje ya bururi tugekera igoti ya cianja ningo tureke kiri tweta import duty tugatiri ugirehe pesticide kumaja cio ko ci 30% more expensive twage kugate tukwata ko turagite nyoni igiri na igare mo ati ni twata ku reduce kana kunyihia cost ya murimi thini wa pesticides no riri nake mundu ri renda gwika manufacturing ya pesticides ri ni twamwe biashara 3 aya maundu ma turuga machinery ri ndahuthika thini wa urimi ri tugiraga hona na kuria kungi hola na kuria icio macio yes icio macio cio urimi ri tukugatire ire irathondekerwo guku ri niguo nduthondeke kiganda gia guthondeka nyamu cia urimi ri tunyihie igoti riao tuongere igoti ria ire cira umanja koguo ri murimi ateithike niguo hota
kulima kana kupalilia kuhura haru kana kuhanda na bei ya thi no to uguo tu ati itigarire ya murimira ri ringithondekerwo guku ri ni athondeka ndi atungira magoti na ndi ateithia kwandika andu aitu tu construction hindi yothe wa mucoki wano na handu harako thie Gitengera town ya Gitengera tiga ni uria twagaire migunda andu makiambia gwako ndengere ku thina handu haha hetagwo Eastern bypass Kamakis thie haria hothe hana mbiriria andu mathi makambia guceto automatically economy ya andu ni gukurekura ungithie mwono he andu tutaga hapa hiu utaga kwa ndungu the moment andu mambia guthi gwaka hau economy ya andu ni ukura ni cenjete ni kubatara duka tudhitari so how do we do that miako yo ni kubatara fataraitha na tondu to miako turi tugatiri fataraitha no ri handu hatugure fataraitha yumite China ri itugiria ku make sure ati kambuni iri ya usariga etago Simba Cement ni mahota guko fataraitha ya limit ya ni wera guthuro mohoro ikuthirwo ati tugirego tweta import duty ya thimiti urira umaja niguo mundu athoroka thimiti guku thiri wa guku thiri akone uragurirwo let me tell you the impact there is thogora wa thimiti ne between 680 na 720 twekira 30% ile turekira import duty ya thimiti rio kuma na nja 30% of 700 ni kendo 210 okuma magana kenda maikumi koguo ni kuma urithia handi we okerwo hena thimiti wa kuma China wa magana kenda maikumi na hena thimiti uthondekerwo ha Sariga wa magana moja hau iguru koguo kugura tuge ngiri yes no ri muheshimiwa ri gutira handu hake igoti riri ngirutwo tiga haha magutaine ha kuongerera ore ni kuhura maita na igiri kuma 8% kuthie 16%. Haya reke ngwire undu ungi ungirora element ya VAT ri thini wa magoti egutaga tax administration na tuga atiriri tumita principles of taxation tuga atiriri igoti ri agirwo kurwo riri huthu kwa administer ati tunginya wicirie muno igoti ri agirwo wika VAT citu ciothe ri cikoragwo maita matatu either zero rated ati VAT ya igoti riu ni 0%. Kindu kiu gitire hagirwo igoti riu igoti yes na tolithia hiyo igoti ri magoti mari marihagwo ugithondeka kindu kiu ri etuta import tax ri ukarutirwo ukire igoti riu it's called zero rated igoti ria ketagwo rigetwo exempt tugwatiriri nyamwe igoti riri ri ni exempted from tax no sorry zero rated ri ni go claim input tax no tax exempt ri doge claim magoti mari ahuthirite eno maita meri ya gatatu ri magoti mothe ma VAT ma bururi wa Kenya makoragwo 16% tiga maguta so ikarehe thina wa administration tondu wina na VAT uririkane niyo ndigoti riri koragwo the highest koguo ukidina administration ni magoti mothe me 16% tiga maguta no theory atiriri ni ate tungi make sure ati ni tweka uniformity ya administration kadigetu ya administration tuteko affect bei muno tukorwa atiriri maguta mayari mena magoti mange mariko ena kitu itagwo railway development levy ena kitu railway development fund ena kitu itagwo import declaration levy magoti macio me tuka reduce by 1.5 and 1.5 koguo ono control gerera VAT ya maguta 90% ri ni turanyihia magoti mage ma maguta by 3%. So the nominal the net increase the net increase ya magoti ma VAT ma fueri will be around 5 to 6%. No ni aso wa administration ati magoti mothe ma VAT ni matuika uniform na tota ku reduce magoti maya mage nigo matuika uniform. Ria mushogeri kia mushoki a Kenya ni mwenda mai ni mwenda farafara ni mwenda thitima hindi ciothe thimu ciakwa ikikwira igi type stima andwa ndimone mwenda thitima andwa ndero mwenda thitima andwa saga timu ya andwa mwenda thitima andwa green farm andwa thitima andwa cafe andwa na thitima maendeleo mothe ungithikiriria speech yothe twathi mucamanio mheshimiwa rais naomba hii mheshimiwa twenda utwikirio bei ciori cikumako
Mwana tukombe. Twathi gukombe kwati atiri. Magoti mare tu na muri makuri hotika ciana ciaku. Ciana ciaku ri mwana waku wacia mwana thaiciri. Mwana wake agiciarwo ri ena thire. Tungere thire ucio. Na mozima ne dero mathaa ni guthira marathira no ndikwenda turikie utatutariirie uhoro wigie na president ni arahutirie uhoro ucio ro ringi. Gicunjĩ gĩkĩ gĩa ithatũ harĩ igana kĩa marĩhi maya andũ mararĩngwo nĩgetha thirikari ihote gwakĩra andũ nyũmba. Thĩna ũrĩa wĩ hau nĩ andũ amwe marauga mbere ti andũ othe marenda nyũmba, no ũndũ ũrĩa wa kerĩ mũnene mũno ũrarĩrĩrio na nginya kĩama kĩa andĩkani nĩ kĩrahutirie ũhoro ũcio nĩ atĩrĩrĩ, gacunjĩ karĩa kanini karĩ informal employment arĩa mandĩkĩtwo mawĩra rĩu ithuĩ-rĩ nĩo makoragwo magĩkua mũrigo ũrĩa mũnene wa magoti ma PE no mararĩngwo gĩcunjĩ gĩkĩ gĩa ithatũ harĩ igana. Andũ acio nĩ makoretwo magĩkaya. Na thengi mũno na rightfully so tondũ tũngĩũria ithuothe nũ kwenda kũrĩha igoti-rĩ gũtirĩ mũndũ ũngĩaga kwa igũrũ. Niĩ njugaga ona niĩ ngĩrwo igoti rĩrĩa ndinagio rĩa PE tondũ ndĩga igoti rĩa kĩndũ ngiri magana matatũ o mweri, ingĩrwo nĩngagĩrwo ndware KRA ona ndĩ chairman wa finance ndigũtwara nĩtũgũthumbũrana nao. Koguo twambe tũrĩkanie atĩrĩrĩ gũtirĩ mũndũ ũngĩenda kũrĩha absolutely that. Namba igĩrĩ-rĩ reka tũ separate maũndũ merĩ. Hena ũhoro wa waki wa nyũmba na rĩrĩa tũgũkwaria ũhoro wa waki wa nyũmba-rĩ tũgĩe na ndereti ya Ndurumeni tu ya ũhoro wa nyũmba. Ngwĩre ũhoro wa arĩa magĩrĩirwo qualify nĩ mbia cigana ciarĩhwo nyũmba, ciragũrwo mbia cigana, no eligible to apply, ripple effect yake thĩinĩ wa mawĩra, the whole different discussion. No reke njarie ũhoro wa 3%. Wa mbere-rĩ the 3% only for civil servants. Andũ mandĩkĩtwo na thirikari. Number 2 ĩna cap atĩ nĩ 3% ya gross. Haya tu arĩa mandĩkĩtwo nĩ kambuni kĩũmbe tarĩ ithuĩ inyuĩ mũtirĩ ho. Indirectio yatuĩka watho kũrĩa mbunge ndĩngĩtuĩka tondũ ndĩrĩ ho mbirĩ-inĩ. Twarĩ ũhoro wa 3% ya mbirĩ ĩrathoma ũhoro wa upon regulation. Regulation nĩ atĩrĩrĩ tũkwambĩrĩria na civil servants. 3 ĩgakapwo capping kayo limit ya 5,000 for both ũrĩa mwandĩkwo na mwandĩkani. Nĩ kuga atĩ 5,000 kana gĩcunjĩ gĩa ithatũ kĩrĩa kĩ igũrũ kũrĩ kĩngĩ up to 5,000. Onokorwo gĩcunjĩ kĩu kĩ igũrũ-rĩ tondũ nĩ 3% ya mũcara wakwa igũrũ gũkĩra 5,000-rĩ ndingĩkĩria 5,000 na 5,000 ndiraruta niĩ ndĩ ta mũmbunge-rĩ. Mendekithio mahĩtũka-rĩ ndĩrĩtinagio 2,500 nayo mbunge ĩkaongerera 2,500. Koguo niĩ mũcara wakwa ũgũtinio na 2,500. Mbunge ĩcoke ongerere 2,500. Angĩkorwo ndũrenda nyũmba mheshimiwa ndakwa to separate those matters. These are saving nita NSSF. Haya ndaruta 2,500-rĩ employer wakwa onya ongerere 2,500 ndakinyia mĩaka 7-rĩ eherie ũhoro wa nyũmba. Ingĩgwa ndikwenda ũhoro ũyũ-rĩ mbia icio nengerwo iria ndacangire 3% rĩa employer wakwa acangire na interest ile iko thĩinĩ wa mũcango ũcio. Mũndũ rĩngĩ wĩra mũcara wa basic salary ya 30,000-rĩ nĩ kũmaca contribution yake nĩ 900 per month. Employer ongerere 900 ũmultiply icio na the 7 years onengerwo mbia icio na iria employer contributĩte na interest na interest iria yakuĩte thĩinĩ wa mbeca icio. Reke nyambe ndige kwaria ũhoro wa nyũmba, reke njarie ũhoro wa just that levy tondũ rĩgo mũndũ akiuga atĩ nĩ andũ othe mararĩha no. Haya njoke nyongere point yakwa ya mũico hau agweta mũciĩ hena mĩtaratara kana structures hagĩke cia gũtigĩrĩra atĩ ũguo rĩu ũrauga thutha wa ihinda rĩa mĩaka 7 no ũthiũgĩre mbeca ciaku ciĩna nginya interest. Kwĩna mĩtaratara mĩhagĩke ũũ atĩ mbeca icio nĩ ikũhũthĩka ũrĩa kwagĩrĩire, mũndũ arĩa yandĩkithagia atĩ ĩrĩ ta njĩra ya gũtigĩrĩra gũtirĩ handũ mbeca icio wa mbere ikũra kana process ya gũcikinyĩra gakorwo rĩ nditũ. Kwĩna wendekithio wa kuongerera clause kangĩ tuga atĩrĩrĩ mĩaka 7 yaku yathira-rĩ kwĩna limit ya thikũ iria wagĩrĩirwo kuona mbia ciaku.
koguo harĩ mĩaka yaku ĩgũthirĩra hau tũkaheana limit na thirikari ĩngĩkĩria hau yambĩrĩrie kũrĩha interest ũguo nĩguo tũrageria nĩguo to make sure atĩ mbia icio waruta is a saving plan that shall work for you rĩa mũico tũrarĩ na hĩndĩ ciothe twanagĩa na wĩra wa thirikari tũkĩrĩkia yes na ngorĩa tu andũ arĩa tũtagĩra thirikari hĩndĩ twanagĩa recruitment ya thirikari ya borithi ya arimũ ya mandagĩtarĩ ya nurses ũkĩoya ũndũ 500 ũkoragwo kuona andũ mabangĩte raini 10,000 andũ acio othe makoragwo mabangĩte raini 10,000 othe nĩ qualified kũruta wĩra ũcio naguo nĩguo tũrogeria kuuga atĩrĩrĩ angĩkorwo ũndũ ũyũ nĩ ũgũteithia arĩa aitũ mena qualification twĩ nayo na matarĩ harĩa tũrĩ magĩe na kaũndũ mangĩka magĩe na thina wa nambere twamuhoya tu mwĩtĩkĩre tũteithanie hau mbia ciaku itinora nĩtwakuongerera and even thĩinĩ wa budget ĩno ongererwa ngathĩti ya ũmũthĩ nĩtũrongerera all civil servants mĩcara so togwĩtia tu tũragwĩtia nĩtũrakuongerera mũcara nĩguo kaka tũrongerera rĩ gakorwo ge factored thĩinĩ wa mũcara tũrakuongerera arutani maraugire mishara ya kuongererwo matigĩtĩkĩra kwenda thank you mũno asante sana mheshimiwa tukinye hau kuma na mathaa mũndũ wetwo Anita wa Nagi arĩ kũrĩ mwena wa Muthũri arauga tũngĩkorwo twĩna atĩ magoti marĩa maronganio nĩ mekũra matũ na njĩra ĩrĩa yagĩrĩire gũtirĩ mũndũ ũngĩkorwo na thĩna no rĩu magoti monganagio no ungumania ũrĩ kuo hau nĩho tũkoragwo na thĩna naho mũndũ wetwo Irene Mucokio na Keruga Ndurumeni nĩ atũtarĩria wega mũno ngatho cia mwanya o rĩngĩ tũkĩrĩkĩrĩrio ririkana wĩna nginya tarĩki 20 mweri ũyũ tũrĩ gũkorwo kĩheana maoni maku igũrũ rĩa ndereti ĩrĩa ĩrarĩrĩrio twaga kũnyita itemi tũrĩ ta mũingĩ wa bũrũri wa Kenya atongoria marĩtuaga matua handũ-inĩ haitũ thutha ũcio tũgacoka gũteta na gũkaya na nĩ twarĩ na mweke wa kũruta kũheana mawoni maitũ hau nĩho tũkũrĩkĩria mohoro na nginya Ndurumeni nieke ngugire ũhoro na oro twarĩkia mohoro tũcokere ngatho cia mwanya nĩ kũnyitana na ithuĩ nitaga mũriũki wa Mucoki gĩa na ũtukũ mwega tuma hamwe na Joki Shege arĩ mũmemerekia witũ no thimĩrwo taũri na njĩra ya ciĩko gũikie mũkĩra ũrĩa ũngĩ wa studio ngatho cia mwanya mwĩroreri nĩ ũndũ wa kũnyitanĩra na ithuĩ kuma hĩndĩ ĩrĩa twambĩrĩirie mohoro maitũ nginyagia hĩndĩ ĩno twatiriha na ndereti ya Ndurumeni ngehoka nĩ wakorwo ũkĩnyita wega ũhoro wĩgiĩ magoti na ndereti ĩrĩa kwa ihinda rĩrĩ ĩrathiĩ na mbere kuoerwo mawoni ma mũingĩ niĩ njĩtagwo Gathoni wa Njehia ngakwendithĩria ũtukũ mwega